that there is always room for improvement, but we should not destroy our institutions every time they do not deliver the individual outcomes we want. Ni mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agĩtĩtĩrithia atĩ thirikari yake nĩ kũhingia kĩranĩro kĩayo kuona nĩ yaheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩa secondary. Ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra arutwo othe arĩa mararikirie kirathi gĩa kanana nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao, na ũrĩa Minister wa Githomo Fred Matiang'i akindĩirie akiuga nĩ meharĩrĩirie wega. The only ask I have of you is this: please, those of you who are investing in secondary education, expand, because we want all our children in secondary school. Basic education ends at Form 4. Ona gũtuĩka rĩtana rĩrĩ rĩa thirikari nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ anyiti itemi ta kĩama kĩa arutani a cukuru cia secondary nĩkĩo KUPPET na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa wega nĩ maugĩte kũrĩ na ũnyihu wa arutani cukuru-inĩ icio. Omboko Milemba nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani, nake Amos Kagiri nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩbango gĩkundi-inĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa wega. Create infrastructure in the secondary schools to give them the capacity to absorb their 100% transition. That includes the desks, the laboratories, the dormitories, the classrooms, and books, everything that go alongside education. If we achieve those two things perfectly, the 100% transition and the new curriculum will be moving. Children should automatically transit from one class to the other. But however, what is quite problematic is that you've got over 50% of the children in this country who have at least repeated a class. And you have about 20% who've repeated more than one class or repeated more than once. Thirikari nĩ ĩrutĩte ciringi bilioni 25 kuona muoroto ũyũ nĩ wakinyanĩra, ũndũ ũrĩa Omboko augĩte nĩ ikinya rĩkũhotithia mathukuru ma secondary gũkorwo magĩkinyanĩria muoroto ũcio. The teacher question will be the biggest question that the ministry and the Teacher Service Commission and the government must answer. Because each time you increase a stream in a school, you need about 5 teachers to take care of the one stream increased. Mwaka wa 2018 ũgũkorwo ũrĩ wa mwanya nĩ gũkorwo gũtirĩ mũrutwo gũtigwo na thutha kũingĩra secondary ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere. Mwaka-inĩ wa 2014 arutwo 889 163 nĩo mekire kĩgeranio gĩa KCPE na arutwo 193 487 makĩaga mĩeke ya kũingĩra secondary. Naguo mwaka-inĩ wa 2015 arutwo 937 magĩikarĩra kĩgeranio kĩu, no arutwo 168 745 makĩaga mĩeke ta ĩyo. Mwaka mũthiru arutwo 952 386 magĩka kĩgeranio gĩa KCPE, no arutwo 166 matiagĩire mĩeke ya gũthiĩ secondary. 100% transition from primary to secondary. You know, this was part of the Vision 2030, and the transition from primary to secondary has always been an issue of the education sector, us and even the ministry, to increase it. So this will be the apogee if we realize 100% transition, and this will be very, very good. No mwaka ũyũ arutwo 1,348,048 arĩa marekire kĩgeranio nĩ mekũingĩra secondary. No anyiti itemi aya nĩ maugĩte gũkorwo arĩ mũrigo mũritũ gũtwarithia na mbere mũtaratara wa gũcenjia gĩthomo kuma 844 nginyagia mũtaratara-inĩ mwerũ wa 2-3-3-3. Gũtirĩ nganja rĩu atĩ makiria ma arutwo 1,000,000 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2017 nĩ megũkorwo magĩkĩingĩra mathukuru-inĩ ma secondary kũrĩa megũthiĩ na mbere na gũkũria taranda ciao, ũndũ ũmwe na kwĩgwatĩra mathomo makinyanĩru, angĩkorwo thirikari nĩ kuongerera makiria ma arimũ 40,000 gwĩkinyiria mwaka wa 2018. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.